Jesu, rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene, ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga. Ciama nene ũkaringa, athuri ũkamahonokia, anake na airĩtu we gaca mũkĩra mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, rara rĩu ũmũthĩ na rũciũ tene, nditina ndiũnene ĩmwe niĩ njatigĩra harĩa wakĩire ndananyitĩte guoko niĩ rĩrĩa mũkĩra mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, rĩu ũmũthĩ na rũciũ. Thank you, Irene, nĩ ũndũ wa gũtongoria. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu akumio. Karibuni service ũmũthĩ na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ tũkwenda kũhoya mũhera mũno nĩ ũndũ wa gũcererwo, tiambagia thaa 5, rĩu ũguo nĩ thaa 5 hakuhĩ na quarter, no tondũ nĩ tũgũthomagĩra English service, mathabu, nĩ twacererwo, no nĩ tũkũgeria mũno kũrikaba time o ta ũrĩa Mwathani egũtũteithia. Mwathani arogocwo. Kei tũhoe. Mũthamaki mwega na hinya na mwene hinya wothe, nĩtũgũka mbere yaku, Ngai mwega, tũkũhoya na tũkĩnyihia mũno makĩria mũno, tũkĩhera tondũ nĩ tũriganagĩrwo nĩ tũgeka ũru na tũgakuhĩrĩria. Ngai, wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Mwathani, wĩtĩkĩre kwambanĩra na ithuĩ service ĩno. Mwathani, na ũrĩrĩkanĩria na ithuĩ. Mwathani, twahoya roho waku mũtheru, twahoya wega waku. Ngai mwega, twahoya irathimo ciaku. Mwathani, arĩa othe mokĩte metereire kũrathimwo nĩwe, Mwathani, arĩa metereire kũhona, Mwathani, arĩa metereire kũhingũrĩrwo mĩrango, Mwathani, twĩna wĩtĩkio mũrũmu atĩ, Ngai mwega, tũkuma gũkũ, Ngai mwega, ũhingĩtie maũndũ macio mothe. Gĩũke ũtwarane na ithuĩ. Mũthamaki mwega, gĩũke ũtũrekere. Jehova mũtũra muoyo, thank you nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mbura. Mũthamaki mwega, reke tũtigatete rũcinĩ tũriganĩrwo nĩ kĩrathimo gĩaku. Twĩke wega ona ũtũrathime. Rathima arĩa me gũkũ, twambĩrĩria na ndungata yaku ĩrĩa Dean, na ithuĩ tũratungata hamwe nake. Mwathani, wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Twambĩrĩrie service na rwĩmbo namba 2, kwaya. Jehova ndũkandũithie na ũũru na marakara, ona kana ũherithie nĩ ũrĩa ũrũrĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mahia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, na nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩtwagĩrĩire twĩkage, ona kũngĩtuĩka atĩ twagĩrĩire tumbage Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, ona makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ maitũ marĩa mega twagĩte tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, ona ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbataire mũno nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Haya, tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩ hau kĩanda. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie na njĩra tũrona ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩre maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũciĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamereku, Ngai kĩrĩa arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire na ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma wa ũyũ tũũre tũkũrũmĩrĩire, tũrĩ ake rĩamũre rũgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirirwo mehia mao na mehererio, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama, na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ hĩndĩ njega tũigue ithomo rĩa mbere. Agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũkuona ithomo rĩrĩa twĩ narĩo kuma ibuku rĩa Atũmwo mũrango wa kerĩ. Tũkwambĩrĩria hau mũhari wa 22 tũkinyie hau 28. Namba cia kuona na ihenya wĩna kĩrĩkanĩro kĩnyitanie nĩ 1235. Atũmwo 2 mũhari wa 22 ĩkuga atĩrĩrĩ, andũ aya a Isiraeli, iguai ndeto ici atĩrĩ, Jesũ wa Nazarethi, mũndũ ũrĩa wonanirio nĩ Ngai kũrĩ inyuĩ na ciĩko cia hinya na morirũ ona ciama iria Ngai aaringire na ũndũ wake gatagatĩ-inĩ kanyu, o ta ũrĩa inyuĩ ene mũũĩ. Ũcio rĩ, arĩkia kũneanwo o ta ũrĩa Ngai atuĩte na ũrĩa amenyete o mbere, nĩwe mwambithirie mũtĩ igũrũ, mũkĩmũragithia na moko ma andũ atũrĩku, Nake nĩwe Ngai ariũkirie akĩmuohora atigane na ruo rwa gĩkuũ, nĩ gũkorwo gũtingĩahotekire atĩ atũũre anyitĩtwo nĩkĩo. Nĩ gũkorwo Daudi ekuuga atĩrĩ ũhoro wake, nĩ ndonaga Mwathani e mbere yakwa hingo ciothe, nĩ ũndũ arĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, nĩgetha ndikae kwenyenyeka. Nĩkĩo ngoro yakwa yacanjamũkire, naruo rũrĩmĩ rwakwa rũgĩkena. Ningĩ mwĩrĩ wakwa naguo ũtũũre ũmwĩrĩgĩrĩire, tondũ ndũka 27 tondũ ndũkarekereria roho wakwa ũrĩre kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩra ũrĩa waku mũtheru akĩonane na kuora. Nĩ ũmenyithĩtie njĩra o iria cia muoyo, nĩ ũkahũnia hũni ya gĩkeno nĩ kuona ũthiũ waku. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. St. Mark's Choir. say. To appreciate choir ito. To appreciate Teacher Rose. Ithomo rĩa kerĩ. Jesu ndukomie ngoro thayũ ngoro-inĩ tha aigua ndahoya ngoro-inĩ no riũkio. Sawa, thank you. Thayũ ngoro-inĩ thayũ aigua ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Njũrie kwaya coke ho o tũrũgamĩte ithuothe, matũtongorie na Gibraltar ĩ hau thaburi 101 tũgĩthiĩ na mbere na kũgatha mwathani. St. Mark's Choir tũrũgame ithuothe, anĩrĩrai. Twanĩrĩre na gũtũhonokia nĩgũthiĩ mbere gathame mbere ya Jehova tũke ũgothe tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete nĩ ũndũ nĩwe Ngai mũnene na ithuĩ no mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake rĩrĩa rĩnene rĩrĩake na nĩwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Tũturĩrie ndu Jehova mũtũmi. Mũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũũmia ngoro cianyu. Ona ndũgamũmwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩguria na makĩona wĩra wakwa. Igua ũndũ wa 40 ĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Ũndũ ũcio ngĩka ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ nĩarogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe. Ũguo tũrorete mũtharaba tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, Akinyariwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na erekeire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩ akoima kũu oke acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtaragathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩrwo na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ waku matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ. Bara ya mũthenya. Ngai mwene hinya wothe, we wonagia ũtheri wa ũhoro waku wa andũ arĩa mahĩtagia nĩgetha macokio njĩra cia maũndũ marĩa ma ũthingu. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ andũ arĩa othe metĩkĩrĩtwo matuĩke a thiritũ ya kanitha wa Kristo mathemage maũndũ marĩa mataiguaine na marĩa moimanaga na marĩa moigaga atĩ nĩmekwenda kũrũmĩrĩra, na no marũmagĩrĩre marĩa mothe maiguaine namo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũrĩ hamwe ithuothe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya atĩ nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhainaine na wa ũkombo na hanini. Tũiguĩre tha ithuĩ ndungata ciaku twĩhinyĩte hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya wa mkuu waitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Njũrie praise team na kanitha madukani tũnyitĩrĩre hamwe, mũtũhe nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca na rwa gũthathaiya Ngai nĩguo tũthiĩ hau hangĩ. Strictly kindly nyĩmbo igĩrĩ na rũmwe rwa gũthathaiya. Matukũ makwa ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, hĩ niĩ. Matukũ makwa mothe Ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, hĩ niĩ. Matukũ makwa mothe. Ĩno ndũraga njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega, Ngai ũrĩa wahonokirie. Thĩno ndũraga njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega, Ngai ũrĩa wahonokirie. Iria na rĩrĩa goka, Ndĩkamũtũnga rĩera-inĩ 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 ngatuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ka araika thiĩ harĩ Jesũ, Ngai ũrĩa wahonokirie. Iria ngatuĩkanĩria Gatagatĩ-inĩ ka araika thiĩ harĩ Jesũ, Ngai ũrĩa wahonokirie. Ngakiria na rĩrĩa goka, Ndĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka, ndĩkamũtũnga rĩera rĩera-inĩ na rĩrĩa goka, ndĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka, ndĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Rĩera-inĩ ndĩanĩgua Ngoro yakwa ĩkahorera namo maithori ndĩkagirio mũthenya ũcio. Yesu ndĩanĩgua Ngoro yakwa ĩkahorera namo maithori ndĩkagirio mũthenya Yesu na rĩrĩa goka, ndĩkamũtũnga rĩera-inĩ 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 nĩakanjarĩria na ciugo njega cia wendo njĩre ũroka, aha mwana wakwa Yenda nyenda nĩakanjarĩria na Ciugo njega cia wendo njĩre hurũka. Na mwana wakwa Wagenda na rĩrĩa goka. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka. Nĩngamũtũnga. Milele milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Anafanya nini maisha yako? Azungukia maisha yangu. Anafanya nini maisha yako? Azungukia maisha yangu. Anafanya nini maisha yangu? Azungukia maisha yangu. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, tumuinue. Yawe, yawe. Yawe, abariki. Yawe, yawe. Milele wa milele Mungu wa ushindi ni nani? Wa milele wa milele Mungu wa ushindi ni Yesu. Wa milele wa milele Mungu wa ushindi ni nani? Wa milele Mungu wa ushindi ni Yesu. Anafanya nini maisha yako? Azungukia maisha yangu. Anafanya nini maisha yetu? Azungukia maisha yangu. Anafanya nini maisha yangu? Azungukia maisha yangu. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, ainua. Yawe, yawe. Yawe, abariki. Yawe, yawe. Yawe, anaweza. Yawe, yawe. Yawe, tumuinue. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, anaweza. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama kama wewe. wewe, hakuna nguvu kama zake. Hakuna Hakuna kama zake. Hakuna Nguvu kama zake. Hakuna nguvu kama zake. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Igua gĩtwara mbere ya Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Asifiwe Sifiwe Mwokozi. damu. Ya Gĩtware mbere ya Ngai tondũ ũyũ nĩ Ngai mwega. Damu. Ya Yesu iyo damu. Tũragũtia kĩgongona gĩtheru. Yesu. Ishaka mbinguni tutaimba. Kĩo kĩgongona gĩtheru we wĩ Ngai. Ũgĩcokeria Ngai ũyũ ngatho, agatũhe rĩera rĩega, agatũhe mbura. Ũyũ nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai ũgũtũhotanĩra. Ũyũ nĩ Ngai guo ũkĩmwĩra mathĩna maku mothe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩ Ngai ũhotaga. Iwe moko he igũrũ nĩ tũkaina. Igũrũ nĩ tũkaina. Haleluya, igũrũ nĩ tũkaina. Haleluya, arogocwo Mwathani. Igũrũ nĩ tũkaina. Haleluya, igũrũ nĩ tũkaina. Haleluya, igũrũ nĩ tũkaina. Haleluya, arogocwo Mwathani. Ũguo nĩguo twaiga na tũnua twitũ atĩ igũrũ nĩ tũkaina haleluya. No nĩ wona twatoria mbara na twatoria magerio ma gũkũ thĩ, nĩkĩo Mũrungu mwene hinya nĩ tũkũnyiha twĩ mbere-inĩ ciaku, nĩ tũkũnyiha twĩ mbere-inĩ ya kĩgongona gĩaku Ngai. Twamenya we Ngai witũ waragia kiugo na gĩkahotana, na nĩkĩo mũthĩ nĩ tũkire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, tumĩte mĩciĩ ĩtiganĩte, tumĩte kũndũ gũtiganĩte Ngai, na nĩgetha tũtĩe rĩtwa rĩrĩ inene, tũrĩambararie ona tũrĩkũngũiye, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩa tũgwetaga twĩ gũkũ thĩ Ngai witũ wĩ matu-inĩ ũgatwĩtĩka, rĩkarehe ũhonokanio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thengiũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ tũgũgũtĩĩa, twamenya atĩ ti itherũ we nĩwe ũtũmaga gũtuke na gũkĩe Ngai, we nĩwe ũratũkuire kuma ira watũrehe ũmũthĩ Ngai, na ũndũ wa gĩtũmi gĩaku. Twahoya gĩtũmi gĩaku kĩhinge thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ĩndĩ mũthamaki ũrĩ tha Ngai, no kĩage kũhinga tũngĩaga gũthikĩrĩria mũgambo waku. Nĩkĩo nĩ tũgũgũthaitha wĩtĩkĩre kũhingũra matũ maitũ ma ngoro ona ma mwĩrĩ, na nĩgetha kiugo gĩaku Ngai witũ gĩgĩũka gũtwarĩria Ngai witũ, gĩtĩkĩre kũgarũra mĩtũrĩre itũ Ngai. Arĩa marwarĩte wĩtĩkĩre kũmahonia Ngai, arĩa magũĩte wĩtĩkĩre kũmarũgamia Ngai, arĩa morĩtwo nĩ hinya wĩtĩkĩre kũmekĩra hinya, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩkĩrani hinya. Oya ũgoci na woe gĩtĩo Ngai witũ, tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩa mbura Ngai. Rũcinĩ rwĩna kĩrathimo kĩnene Ngai witũ, nĩ tũgũgũtĩa twamenya riũa rĩanara Ngai tũgakũrĩrĩra, no ihinda rĩrĩ nĩ mbura ũtũhete na ũgatũhe o ĩrĩa ya kĩrathimo Ngai. Twacũthĩrĩrio na twarora mĩgũnda itũ na twarora bũrũri witũ, nĩ tũkuona Ngai witũ ũruru mũnene ũrĩa ũtũhete Ngai witũ. Twagĩgũcokeria ngatho tũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ mwega watũheire, bũrũri wĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ Ngai. No ithuĩ mũthamaki ũrĩ tha Ngai, tuonaga tarĩ o kawaida gũkorwo twĩ bũrũri wa Kenya. Nĩ tũgũgũthaitha rũcinĩ rwega ũtũkirĩre mehia na mahĩtia ma kwaga kuona irathimo iria ũtũrathimaga nacio, ma kwaga kuona Ngai witũ ũrĩa ũtwĩkĩte wega Ngai. Ĩtĩkĩra gũgĩka bũrũri witũ wega kona ciothe iria ithiũrũrũkĩirie bũrũri ũyũ Ngai. Tũkĩririkana atongoria aitũ arĩa matwathaga Ngai, kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini Ngai, na makĩria tũkahoya thayũ wa bũrũri Ngai, ũgitĩri ona ũgacĩru wa bũrũri witũ. Nĩ twahoya Ngai witũ tũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũthĩnĩtie thĩinĩ wa bũrũri Ngai. Mũthamaki ũrĩ tha, kũngĩ no kwaria tũraria Ngai, no hĩndĩ ĩrĩa twagwĩta we nĩ gũka ũkaga na ũgoka na hinya waku ũkagarũra maũndũ. Nĩkĩo ũritũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũkwenda kũũrehe na kũrĩ we Ngai, nĩ tondũ we nĩwe mũgarũri wa maũndũ, na nĩgetha wĩke bũrũri witũ wega Ngai. Tũgagĩgũthaitha nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru na wa thĩ yothe, kũrĩa guothe wambĩkĩirwo kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ thĩ ĩrĩ yothe, kĩgongona gĩaku we Ngai wa ma na wa ũtugi. Ĩtĩkĩra gũcera na hinya waku mũnene na nĩgetha andũ aku Ngai witũ matikae kuma kĩgongona-inĩ gĩaku ũrĩa mokire, ĩndĩ tume tũrathimĩtwo nĩwe. Twakĩneana ndungata ciaku ciothe iria igũtũtungata mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria tũkambararia ĩrĩa Dean Grace guoko-inĩ gwaku ũrĩa ũtũhete mahinda maya, na nĩgetha ũmũheage wega waku Ngai. Akiumagara agĩthiĩ na agĩcoka Ngai witũ, tũra ũmũrigicĩirie na itu rĩa wega waku Ngai witũ. Ona ũtũre Ngai witũ ũthikĩrĩirie mahoya make Ngai, ona ũtũre mũthamaki ũrĩ tha wĩ mwĩgitio wake, nĩ tondũ arĩa wothe wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ marĩ mahotwo. Ngai tũgakũnengera arĩa maratungata me hamwe nao, our evangelist mũthamaki ũrĩ tha Ngai na lay leaders, ona athuri a kanitha na congregation ĩ yothe Ngai, tũkeiga guoko-inĩ gwaku, na nĩgetha mũthamaki ũrĩ tha ũtũre ũtũtongoretie Ngai witũ. Tũtingĩkĩriganĩrwo nĩ mũthikabu ũrĩa ũrĩ igũrũ ritũ Ngai witũ, onake agĩtua matua ma gũtongoria kanitha. Ngai witũ mũheage ũũgĩ waku, ona ũkamũheaga wega waku Ngai witũ. Kũrĩa guothe Ngai witũ mangĩkorwo maritũhĩirwo, Baba witũ thondeka njĩra, nĩ tondũ nĩ ũthondekaga nginya werũ-inĩ. Ngĩriganĩrwo nĩ mĩciĩ itũ Ngai, ĩtĩkĩra gũcera kuo. Mĩciĩ itũ ĩna moritũ maingĩ Ngai witũ, ĩndĩ nĩ tũgũkwĩhoka nĩ tondũ nĩ twanakwĩhokera maũndũ mangĩ Ngai witũ, no goka no kahingia no geka wega. Ona rĩu mĩciĩ itũ athuri na atumia Ngai witũ meke wega, ĩtĩkĩra gwĩka anake na airĩtu wega, ona ciana nini Ngai witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ rũtha rũrathira na nĩgetha cukuru ĩcokwo Ngai witũ, kĩrĩa gĩothe kĩbataranĩtie ĩtĩkĩra kũheana, ona cio ciana wĩtĩkĩre gũcihe meciria Ngai witũ, mekũririkana Ngai witũ nĩ megũcoka thukuru, na nĩgetha Ngai witũ maikare Ngai witũ meharĩrĩirie, na nĩ tondũ Ngai witũ maũndũ maya mothe marekĩka nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa thutha, wĩtĩkĩrage kũmaheaga wega waku, makarutwo na makanyita ona magathikĩrĩria Ngai, na nĩgetha mũthamaki ũrĩ tha matikanagĩe na kwĩrira thutha wa thutha Ngai. Nĩ wega ikĩro-inĩ ciothe nĩ tũkuonete, thiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ ma tha na ma ũtugi, na maya na marĩa mangĩ ũgũthiĩ ũkĩũragio nĩ ndungata ciaku. Ithe witũ tigũgwatha, no nĩ tũkũnyiha tũgagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũheanĩria, tondũ twahoya wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ, twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa Kahĩtũke, ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ harĩa andũ erĩ kana atatũ makomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, na o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme roho waku wa ma, na tukona muoyo ũtagathira matukũ ma tene na tene. Amen. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Reke tu appreciate Mwathani ũndũ wa gũtũkinyia hau twakinyia. Kahinda kega secretary atuhe notices. Kanitha Mwathani agocwo. Nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia, kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri wena, na nĩ ngũria kana kũrĩ andũ mangĩkorwo matũcereire. Ũngĩkorwo wĩ hau ndũrũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Nyũmba-inĩ ya Ngai tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Area Dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa marerorera online tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Kiumia kĩ mbere itũ tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ itũra rĩa Macedonia na nĩ marorio matithie thutha wa service. Ũmũthĩ ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩmwanĩrĩra nĩ tũgũkorwo twĩna athuri a kanitha, ngurubu ya mbere ya gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũrĩha kuota, nĩ tũkwĩrwo harĩa tũgwĩkĩra ũndũ ũcio. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũheani wanyu wa ihuga rĩa mũcatha gĩthũngũ kiumia kĩahĩtũkire matũheire 5,100 rĩa 60, Kikuyu Service 10,100 rĩa 20, ciothe ciaturanĩrwo igoka 15,280. Ũmũthĩ tũkuoerwo ihiga nĩ Paul Mbũgua. Tũthiĩ tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa mũcatha nĩguo nĩ tũkwanjĩrĩria Ngai atũkinyanĩria. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia rũcinĩ. Choir department nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwamaheire indo ciao mũthenya wa kiumia rĩrĩa matongoragia service, na magacoka magatwĩra ũmũthĩ mena fellowship kũrĩa ya Archdeaconry kũrĩa St Stephen Kĩhara kwambĩrĩria thaa 8. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maracokeria aciari nĩ ũndũ wa kũheana ciana ciao gũka Sunday school, na nĩ maramũririkania ciana no cireandĩkithia na ciringi 50, mũciari akahe mwana rĩtwa rĩake na rĩtwa rĩa mũciari na itũra rĩrĩa oimĩte. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maratũmenyithia mweri 15 nĩ ũgakorwo wĩ Brigade Sunday, na ciana cia Sunday school nĩ marorio macokage mũthenya wa Saturday thaa 9 nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria. Mothers Union Fellowship ya Jumatano ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia arĩa matacoketie tũkandi mahetwo nginya mweri 30 ũyũ wena nĩguo makorwo magĩcokia. Komiti ya Mothers Union nĩ marorio matithie thutha wa service. Ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma mathabu ma mwaka ũcio ũrathirire o hamwe na budget ya mwaka ũyũ wa 2026. Ngwatanĩro cia matũra ihana ta ũũ: Nazareth magathiĩ kwa Grace Nyambura Ndĩrũi Jumaine thaa 10, Macedonia kwa Eunice Duta Jumaine thaa 10, Gariri kwa Rahab Warigia Jumaine thaa 10. Menyithia cia ikuũ. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Robert Kariũki Mbanya, nĩ mwana wa mũtigairĩ Mbanya wa Kĩgoto na mũtigairĩ wa Mbũi wa Mbanya. Maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kũu kwao Mĩberethi Rwaka. Igongona rĩa mathiko nĩ Aramithi kanitha-inĩ wa ACK Gacharage Grounds kwambĩrĩria thaa 5, acoke ahurũkio gwake mũciĩ. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Simon Kĩgamba, former chief, nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Joyce Wambui Kĩgamba kĩrĩa kĩonekanire mweri 17 wena. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao Ngababa hakuhĩ na Kĩbiko Primary School ũmũthĩ thaa 8, na ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Kĩbiko. Mathiko tũkũmenyithio thutha-inĩ. Ndĩ na marũa ma Julius Wagaca Gathoni, Peter Njung'e Njenga na Nelly Wanjirũ Njoroge. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Bethlehem tukacemania kwa Irene Wangari wa Kĩrũrĩ kana wa Ngũgĩ Jumaine thaa 10. Paul Wachira. Thengiũ mũno. Ĩria ndini witũ, kwaya itũ twendete mũno, athuri a kanitha na acirika mũrĩ ega thĩinĩ wa mwathani. Thengiũ mũno, nĩ nderwo njũke njoe ihiga, to wĩra wa mũcata twarĩkanire tũtigatigana naguo nginya tũkareherwo cabi. Koguo naroko no tũkagũra na tũgũre kĩbungũro kĩu tũreherwo tũthiĩ na mbere tondũ nĩ wĩra wa Ngai. Tũkũrehe ihiga ritũ twĩrutĩire mũno na ngoro theru na ũmũthĩ nginya we ũtarutaga ũtuĩke wa kũruta nĩgetha Ngai atuĩke wa kwambararia harĩa arĩ. Njokerie Mr. James ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo ũraniarikire. Niĩ ndiĩrĩgĩte kanitha Mr. James na ti kwenda nĩ kamũrimũ karĩa ga gũtĩra. Twerirwo nĩ Mr. Kĩng'oi atĩ kanitha-inĩ nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩtatũ. Harĩ mũrimũ wa gũcererwo, harĩ mũrimũ wa gũcũnga gũkĩhunjio na harĩ wa gũtĩra. Rĩu niĩ ndĩrarĩ na ũcio wa gũtĩra na rĩu twĩ hamwe tũrĩthomaga hamwe. Mr. Kahindo tũhũre rwĩmbo rũu nĩgetha tũrehe ihiga ritũ nĩ ũndũ wa mathaa mathaa ti mega nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa me mbere. Mwĩtĩkĩre kũrehe ihiga kwaya itũ na inyuĩ mwĩtĩkĩre gũtũ join nĩ mũtũkenagia mũno sana sana Mr. James. Ĩni ĩni. Nĩ thengiũ mũno ĩni. Ona my wife nake nĩ akindĩra ũhoro ũcio. Thengiũ mũno. One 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 twĩtĩkĩre wĩra ũyũ wa Ngai. Thengiũ mũno asante sana. Ĩni my father thengiũ. Asante sana one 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 one. Wĩra wa Ngai tũkũũruta ũguo na njĩra nene. Rĩu ũcoke weterere kĩrathimo. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. One one one. Thengiũ mũno ihiga nĩ rĩũke. Aya thengiũ nĩ gũka nĩ gũka. Thengiũ mũno. Twarehe ihiga mũndũ acoke eterere kĩrathimo baadaye Ngai no egũka. Asante sana. Thengiũ mũno. Ũyũ nĩ wĩra wa Ngai, kĩrathimo nĩ gĩgũka thutha. Ngai nĩ arona ũrĩa tũroka, nawe ũraikia nao na nawe wĩikie. Thengiũ mũno, asante sana. Ĩni ĩni. Thengiũ mũno, ũcio nĩ my neighbor, asante sana. Ĩni maitũ, one wĩra wa Ngai rĩu ũkwenda ũguo, one ũguo, one ũguo. Thengiũ mũno. Yes mwalimu. Thengiũ mũno. Njamba yawa. Wĩra wa Ngai nĩ ũcio. Ĩni ĩni. Thengiũ mũno. Ĩni ona mam. Asante sana. Thengiũ mũno. Ĩroka thengiũ mũno. Ĩ sikũ itũ. Asante sana, asante sana. Thengiũ mũno. Na hatirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie. Asante sana. Thengiũ mũno. Asante sana. Ĩni maitũ ndũkĩre. Ĩni kijana. Mũndũ wothe ũraigua nĩ ena roho wa gũkĩra rĩu okĩre nĩwe wa mũico. Thengiũ mũno. Asante sana. Thengiũ mũno mzee. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, thengiũ mũno. Thengiũ mũno nĩ ũndũ guo mwetĩkĩra gũka. Ngai amũrathime. O ta ũguo twoiga tweterere kĩrathimo nĩ wĩra wa Ngai. Twetereire cabi cia mũcara cigoka. Thengiũi mũno. Niĩ tũkuoya na inyuĩ ihiga, njĩtagwo Paul Mbũgua wa Cira. Gwitũ nĩ kũrĩa mwena ũrĩa wa Bethlehem na no twĩyũmĩtie. Thengiũ mũno. Thank you mũno Paul. Reke tũ appreciate Paul rĩngĩ. Ona ũkĩruta ũira atĩ ndakĩrĩgĩte gũkũ no rĩu ndegũcoka gũtĩra. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ wĩharĩirie na ngatho ciaku gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ ihinda rĩrĩ rĩega nĩguo ũcokerie Ngai ngatho nĩ kũringana na ũrĩa kũrathimĩte na gwĩkĩte wega. Ũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa ikũmi kana o ngatho ciothe ũngĩenda gũcokia, karibuni. Rĩrĩa ndĩ mũrwaru, na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ, norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi. Na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ, ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Wamasihi hiũha nĩwe tweterera. Tukĩrĩkia ũguo athuri a kanitha arĩa maracokia ngatho macemanie na aya magĩikara thĩ, rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩtwagũcokeria ngatho ona twagũtĩa mũno nĩ ũndũ wa ũtugi waku ona nĩ ũndũ wa wendo waku, na makĩria Mwathani ona nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũheaga wendo wa gũgũtungatĩra. Thengio nĩ ũndũ aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ona angĩ me gatagatĩ-inĩ gaitũ marehage gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi na njĩra ya mtandao. Tũgũgũthaitha we wonaga hitho-inĩ, wĩtĩkĩre kũmarora na tha ciaku aya rĩu marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ kĩgongona gĩkĩ marĩria na indo ciao reke kĩmarĩrie, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ gĩtũre kĩmakenetie aya matikanage, na Ithe witũ wa matu-inĩ ona matikananyihĩrwo. Na warĩkia gũtũrathima tondũ nĩ kĩĩranĩro gĩaku, Ngai ũtũkũmagĩre cianangi, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ wĩra wa mĩnoga ũrĩa tũrutaga tũkaũrĩagĩra na tũgekenagio nĩguo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha, nĩkĩo twegwatũra Ithe witũ wa matu-inĩ rĩu, nĩgetha gĩtuĩke igai gitũ na gĩtũranagie na ithuĩ, gĩtũthiage mbere, gĩtũikarage thutha, gĩtũthiage mĩena na mĩena, na nĩgetha twacũthĩrĩria tuona tũthiũrũrũkĩirio nĩ wega waku, ngoro citũ igakwambararia ona igagũtĩa. Nĩ wega Mwathani, tondũ wa harĩa ũtũkinyĩtie, gĩtũrathime ona ũtwĩke wega, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Athuri a kanitha arĩa maracokia ngatho metĩkĩre gũka rĩu na ihenya, na thengiũ mũno Mbũgua nĩ ũndũ wa kũhonio. Rĩu ũkĩmenye mũrimũ wa mũcoka nĩguo ũrĩaga mũndũ, ndũgagĩtĩkĩre gũcokwo nĩ mũrimũ wa kũra, rĩu ũgĩikare na ũgwatĩrie. Athuri nĩ inyuĩ njetereire. Na rĩrĩa njiganĩire nĩ maũndũ ma thĩ, Ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Kanitha Mwathani agocwo. Twetwo athuri a kanitha, no ndaigua kũoranio karĩ atumia atheri. Na twĩ haha tũrĩ athuri a kanitha na twĩ na baristo, no ndarĩ kuo, nĩwe ũrũgamĩrĩire ha athuri, no ithuĩ tũrĩ atumia na ithuothe tũrĩ athuri a kanitha, no twĩtĩtwo nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Tũkĩte nĩguo tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa gũcaria kĩgĩna gĩa kũrĩha kuota ĩrĩa tũtuĩrĩirwo, na nĩ tũkũmũria na inyuĩ mũtũikĩrĩrie twarĩkia kũina rwĩmbo. Jesu nĩ mũrĩithi wakwa, ndĩ mũhuro ũyũ wa riũa, maitho make maroraga kũrĩ mũthenya na ũtukũ, o ta ũrĩa Jerusalemu ĩthiũrũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ, ũguo noguo ngoro ĩno yakwa thiũrũrũkĩirio nĩ Jesu Kristo. Magerio manaritũha, ngaigua ta ingĩũrwo nĩ hinya, ĩndĩ mũgambo wa Jesu ũkanjĩra nyũmĩrĩrie, o ta ũrĩa Jerusalemu ĩthiũrũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ, ũguo noguo ngoro ĩno yakwa ĩthiũrũrũkĩirio nĩ Jesu Kristo. Ona korwo ndahungura mĩkuru mĩriku mũno, kana nduĩkanie werũ-inĩ, nĩ na Jesu ndingĩmaka, o ta ũrĩa Jerusalemu ĩthiũrũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ, ũguo noguo ngoro ĩno yakwa ĩthiũrũrũkĩirio nĩ Jesu Kristo. Rĩu nĩmenyete kũna ndirĩ thirĩ na mwĩrĩ ũyũ ona korwo wanyarirwo ngoro yakwa ĩhe Jesũ o ta ũrĩa Jerusalemu thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ ũguo noguo ngoro ĩno yakwa ĩthiũrũrũkĩirio nĩ Jesũ Kristo o ta ũrĩa Jerusalemu ĩthiũrũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ ũguo noguo ngoro ĩno yakwa ĩthiũrũrũkĩirio nĩ Jesũ Kristo. Baristo nĩ egũtũmĩte ciake na nĩ tũgwĩkĩte ũguo he gĩthomo gĩa gĩthũngũ mwĩ karibu mũtũikĩrĩrie. Jerusalemu Ĩtĩkĩrai mũikĩrĩrie ĩno nĩyo timu ya mbere ya gũcokia ngatho koguo twĩna ĩngĩ ĩroka tũikĩrĩrie aya na indo iria tũraruta ũmũthĩ ici irekĩrwo haha ici itigũthiĩ akaunti-inĩ itũ ya kanitha tũgũcitwara direct koguo tũgũciandĩkĩra ceki twarĩkia nĩgetha citũteithĩrĩrie kũrĩha kuota ndĩramũrire tũrĩhĩte 600,000 na wendo witũ nĩ kuongongerera nĩgetha tũgĩkinyĩria harambĩ itũ ya mweri wa gatandatũ ĩrĩa twamũ requestire mũndũ wothe wĩna ũhoti Ngai ahotithĩtie mũreke twĩ commit kũruta mũndũ 10,000 nĩgetha wĩra ũyũ ũthire tondũ nĩ kwagĩrĩire ũrĩke tondũ nĩ witũ na ndũrĩ hĩndĩ ũkarutwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ niĩ nawe ithuĩ nĩ ithuĩ mũgũnda wa kanitha ũyũ ithuĩ nĩ ithuĩ nduka ya kanitha ũyũ koguo no mũhaka twĩrutanĩrie nĩgetha tũkahota kũrehe indo citũ tũkaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na Ngai nĩ egũtũrathima. Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo. Andũ moka gũcokia ngatho nĩ mahoyagĩrwo ũguo nĩ ngwenda kũria timu ĩno ĩturie maru na tugaga ũhoro wa gũcokia ngatho umaga ngoro-inĩ ya mũndũ tondũ umanaga na karũgendo karĩa mũndũ matwaranĩte na Ngai kana itiguo. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ aya athuri a kanitha ndungata ciaku arĩa Mwathani waheire ũtungata thĩinĩ wa nyũmba ĩno na arĩa makuĩte mũrigo mũnene mũno wa kuona atĩ maũndũ mothe nĩ mekĩka ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra. Twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre Ithe witũ wa matu-inĩ kwamũkĩra ũtungata ũyũ maruta o hamwe na Kristiano aya othe tũrutithanagia wĩra hamwe twagĩgũthaitha nĩgetha Ngai aya ũmerathimĩre mũthenya wa ũmũthĩ na Ithe witũ wa matu-inĩ indo iria maruta we nĩwe ũroraga ngoro wĩtĩkĩre kũmarĩha o mũndũ kĩndũ na kĩngĩ tondũ Ngai we ndũtĩraga kĩmarathime na ũrathime kanitha witũ wĩ wothe na Ngai ũtwaramie ona ũtũingĩhĩrie ũtonga mũnene nĩgetha tũtikanakinye mahinda tũngĩthekererwo nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ ona nĩ ũndũ wa ũtungata waku kĩmarathime na Ngai ũmekĩre hinya o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Thank you very much wazee wa kanisa. Mwathani amũrathime. Tũrorete gũthiĩ tũrĩkĩtie no nĩ ngwenda kũgeithia athuri. Athuri mũrĩega? Athuri mũrĩega? Nĩ mũranjigua? Ĩĩ nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte na ngwendaga kuga kahinda kararĩ na hau nĩ twambĩrĩirie mahoya na tũkiuga nĩ tũrĩcemanagia gũkũ mũthenya wa Tuesday igĩrĩ thĩinĩ wa mweri nĩgetha tũkagĩa na mahoya. Ngwĩciria nake ngoma ikaraga na hau ũguo athikĩrĩirie nĩgetha aigua meciria mega akarehe nduma. Rĩrĩa ngari yakwa yagũthirwo, ũhoro ũcio ũkĩamba ũgĩkira, tondũ ndingĩendire gũtuĩka mũrigo kwĩ mũndũ. Twarĩkia mahoya, mũndũ wothe araigua ta arenda kũra na ihenya, ndikamwĩre anyinũkie. Rĩu ngĩigua ndikwenda gũtuĩka mũrigo. Na tondũ Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha, ngari ĩyo nĩ ĩcokete bara na ĩ gũkũ, na nĩ thiĩte nayo rĩu mweri ũcio ũrathiĩ gũthira ngamenya nĩ njega, rĩu no tũcokererie mahoya. Na kwa ũndũ wa ũguo ndĩngwenda kũmũhe notice ya wiki ĩno nĩgetha tũgathiĩ wiki ĩrĩa ĩngĩ. Koguo tũgacemania Wednesday, ndĩreciria nĩ ya mweri 29, Tuesday ya mũthia ya mweri ũyũ, nĩguo tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ, nĩguo tũgacokereria mahoya marĩa tũthiaga ma Jumaine. Na tũthiaga thinacara, akorwo we nduokaga, tũingagĩra thinacara, tũkoima thaa 1, tũthomaga ithaa 1 tu, na ithaa rĩu twarĩkĩrire ũguo nĩgetha ona arĩa marathiĩ mawĩra kũndũ kũngĩ at least magĩkorwo mũndũ nĩ oimire harĩa arĩmaga, na tũgagĩcemania hamwe. So karibuni sana, mũreke tũ revive mahoya macio. Na niĩ nĩ njũĩ athuri mangĩtuĩka serious, maũndũ manene no mekĩke. Na kwa ũndũ wa ũguo athuri tũgĩtĩkĩre tũcokererie mahoya-inĩ mũthenya ũcio wa Jumaine, tũheo rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo tũthiĩ tũkĩrĩkagia. Thank you, Area Dean. Rwĩmbo namba 208, kũraya kũrikĩru, tũnyite mũhunjia ũgeni. Rekei tũrũgame, kwaya. Na tũrehe mũhothi wa kwĩyendera, noruo tũkũhotha naruo, noruo tũkũhotha naruo. Oya tũthiĩ na mbere. Sorry for that. Ngĩkĩmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Hĩndĩ ĩrĩa secretary egũthomaga mohoro kana matangatho, oririe kana nĩ kũrĩ mũndũ mũgeni, gwatuĩka gũtirĩ, ngiuge Jesu Kristo nĩ Mwathani na Mũhonokia wa muoyo wakwa. Mathaa marĩa tugaga nĩ mathiu wega biũ, na nĩ tũĩ mũgomo wanjagia magũrũ ũkanjia moko kanua gagakira biũ. Ngwenda twarie o ciugo iria tũraria mweri-inĩ ũyũ wena, ũmũthĩ twĩ kiumia gĩa gatatũ thutha wa kũriũka kwa Mwathani, ciugo iria ciĩ muoroto-inĩ na iria tũrona thĩinĩ wa atũmwo icio igĩrĩ, mũhari wa 24, harĩa harauga atĩ nake nĩwe Ngai ariũkirie akĩmuohora atigane na ruo rwa gĩkuũ, nĩ gũkorwo gũtingĩahotekire atĩ atũre anyitĩtwo nĩkĩo. Mũhari ũcio kiugo kĩu kĩrĩa Jesu aumire kũrĩ akuũ. Na njĩra nguhĩ mũno nĩ ngwaria hihi maũndũ tũmaũndũ tũnini mũno kana tũgĩkinya mũgwanja tũkuhĩ, kĩrĩa kĩngĩatũmire Jesu ndagatũre gĩkuũ-inĩ. Thĩinĩ wa ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa kĩrĩirwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Rĩrĩa tũgũthoma maũndũ-inĩ ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kwarathĩtwo Mesia nĩ agaciarwo, na ũhoro ũcio no tuone tũngĩthoma na ũrĩa maũndũ marĩa makagerera. Tũngĩthoma Thaburi 13 kamũhari ga 10, no tuone ũrĩa karĩtie ũhoro wa gũkua na kũriũka kwa Jesu. Na ũhoro ona anabii marĩtie mũno, ta mũnabii ũrĩa mũnini wĩtagwo Hosea. Tũngĩthoma mũrango wa 6 kamũhari ga 2, nako no tũkuona ũrĩa karĩtie ũhoro wa Jesu gũkua na kũriũka gwake. Ona ũhoro ũngĩ kĩgerekanio, rĩrĩa ona Jona, tũngĩona ũhoro wake rĩrĩa aikarire nda ya kĩũngũyũ, ũndũ ũcio no tondũ ũmwe wa Jesu kũriũkio kuma gĩkuũ-inĩ. Na rĩrĩa tũgũthoma mũrango wa 42 thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, tũthomaga ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Abraham kana Iburahĩmu erĩtwo nĩ Ngai akarutĩre mwana wake wa mũmwe igongona, ũrĩa warĩ Isaka na mwana wa kĩĩranĩro. Magĩgĩthiĩ rũgendo rwa thikũ 3, na Iburahĩmu tondũ nĩonete gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩekũneana mwana wake ũcio atuĩke igongona, naguo ũndũ ũcio ũkonania Iburahĩmu oneka tarĩ Isaka wakuire na akĩriũka. Ũndũ ũcio naguo no wa gũtuonia ũrĩa ũhoro wa Jesu warĩtio, ũhoro wa gũkua na kũriũka mũthenya wa gatatũ ũgakĩoneka. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ naguo warĩ wa kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa Jesu we mwenyewe eranagĩra ũhoro wake wa kuo. Ũndũ ũcio no tuwone thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 16 mweri wa 21, ona Mathayo 17 mweri wa 23, ona mũrango wa 20 ũcio wa Mathayo mweri wa 19 nĩ ũtuonetie ũrĩa Jesu aragia. Hihi nĩ augaga nĩ agatharia hekarũ acoke amĩake na mĩthenya 3. Ũhoro ũcio wa kũriũka kwa Jesu gũtoria gĩkuũ ũgakĩonekana atĩ ũndũ ũcio angĩarĩire gũtoria gĩkuũ, maũndũ macio mangĩ na andũ arĩa mahunjirie ũhoro wake ũngĩakĩrĩ ũhoro wa maheni. Na ũndũ ũcio ũkoneka atĩrĩrĩ, gwakĩrĩ ũndũ ũtangĩakĩhotekekire, ũrĩa wĩranagĩra ugaga nĩwe njĩra, ta ũrĩa Johana 14 ĩtwĩraga, nĩwe njĩra, nĩwe ũhoro wa ma, na nĩwe muoyo, ndangĩatũmire agĩtũre kaburi-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, ndauga nĩ tũgũthiĩ na ihenya, nĩ ũhoro ũrĩa wonanagia atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũruta ũira atĩ thirĩ nĩ mũrĩhe mũtharaba-inĩ. Na rĩrĩa thirĩ warĩhwo rĩ, Jesu augire maũndũ mothe nĩ mathire, nĩ mathira, atanatuĩkana augire ũhoro nĩ wathira. Na ũndũ ũyũ tuonanagia atĩrĩrĩ, ũhoro wa thogora kũrĩhwo mũtharaba-inĩ wa mehia maitũ kũrĩhwo biũ. Na gũtirĩ thogora ũtakĩrĩhagwo kana irĩhi rĩtakĩrĩhagwo na rĩtikĩhanwo rĩthiti. Rĩthiti rĩrĩa tuonekaga nĩ rĩrĩa Mariamu mathire na arutwo ake magĩgĩthiĩ na magĩgĩkĩra ũira atĩrĩrĩ, nĩma kaburi-inĩ karĩa Jesu ndarĩ ho hĩndĩ ĩngĩ. Na ũndũ ũcio ũgagĩtuonekania atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe wethurĩire ũyũ wake mũtheru mũno. Na ũhoro ũcio wothe wa mũtharaba-inĩ rĩ, nĩ wa kuonania atĩrĩrĩ, ũcio mũtheru ndangĩagĩtoririo nĩ gĩkuũ. Kũriũka kwa Jesu nĩ ũira wa ma atĩ ũhoro wa mehia maitũ, akuire mehia maitũ, we atarĩ mwĩhia, tondũ nĩ kabũri karĩa gakĩragwo gatarĩ kaũru kana kameni. Ũndũ wa kana ũngĩ ũtuonanagia ũhoro kĩrĩa gĩtangĩatũmire Jesu gĩkuũ gĩtũre akĩnyitĩtwo nĩguo nĩ ũhoro wa gwĩkĩra ũira ũhoro wa kũriũka. Rĩrĩa tũgũthoma ciugo cia Paũlũ Akorintho wa mbere mũrango ũcio wa 13 ugaga atĩrĩrĩ, Jesu nĩwe maciaro ma mbere kuma gwĩ gĩkuũ kũringana na ũrĩa kĩĩranĩro gĩake kĩerĩtwo. Nĩwe kĩambĩrĩria, na ũhoro ũyũ nĩguo ũgekĩrwo ũhoro wa ma, nĩ tondũ maũndũ macio nĩgetha andũ arĩa mamwĩhokete maikarage namo. Tũngĩthoma ibuku rĩa Roma 8 mũhari wa 11 ugaga ũhoro ũyũ rĩ, atĩ Jesu Kristo ũhoro nĩ aheanire muoyo wake ta ũtuĩke ta igongona, na ũndũ ũyũ rĩ, naguo ũkuoneka atĩ o ũguo Jesu erutĩire na agĩtoria gĩkuũ, arĩa mamwĩtĩkĩtie no ũtũre thĩinĩ wao. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo hihi wa gatano nĩ wa kuonania atĩrĩrĩ, atĩ gĩkuũ nĩ gĩatoririo nĩ Jesu na gĩkuũ nĩ gĩtorie. Na ũguo Jesu aumire kaburi-inĩ rĩ, noguo na ithuĩ nĩguo kuonania atĩ biũ na magĩkuũ nĩ gĩtorie. Na andũ arĩa nao mehokete Kristo rĩ, na ũguo tũrutaga ũira nĩ twĩhokete Kristo rĩ, ũhoro ũcio ũgakĩoneka ĩĩ nĩ ma. Andũ arĩa megũtũra na wĩtĩkio wa Jesu Kristo atĩ nĩ atoririo, ti akũmakio nĩ gĩkuũ hĩndĩ ĩngĩ. O Paũlũ ningĩ akandĩka thĩinĩ wa Korintho ĩyo ya wa mbere mũhari wa ikũmi, mũrango wa 15 mũhari wa 55, Paũlũ oragia atĩrĩrĩ, we rũbora rwa gĩkuũ rĩ, ũkĩrĩha? Ona akoria atĩrĩrĩ, ĩ nawe kaburi rĩ, ũhotani waku wa gĩkuũ ũkĩrĩha? Tondũ Jesu nĩ atoririe gĩkuũ. Ũndũ ũcio ũngĩ na nĩ wa gatandatũ rĩ, ũrĩa wonanagia atĩ Jesu ndangĩaikarire kaburi-inĩ rĩ, nĩ ũhoro wa gũtũmaga wa gũtũheaga andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra mwĩhoko ona ũgitĩri. Tondũ korwo Jesu ndangĩatoririe gĩkuũ, arĩa tũmwĩhokete tũngĩtũraga tũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na tũgagĩkorwo tũkĩrĩ na kĩmako kĩnene, no tũgakĩmenya atĩ twĩna ũgitĩri tondũ Jesu Kristo nĩma nĩ atoririe gĩkuũ. Na ũndũ ũcio ũngĩ naguo wa mũgwanja nĩ ũhoro wa kuonania ũnene wa Ngai na hinya wake igũrũ rĩa gĩkuũ. Paũlũ o ũcio akandĩka thĩinĩ wa Efeso mũhari wa mũrango wa mbere na 19, ũrĩa Paũlũ ahoete na nĩ ũndũ wa kũmenya hinya wa Ngai, na hinya wa Ngai ũgakĩonania ũhoro ũcio wa Jesu atĩ nĩ atoririe gĩkuũ. Maũndũ maya na marĩa maingĩ mũno Akristiano twĩtĩkĩtie rĩ, macio mũgwanja ndageria kũhutia na njĩra nguhĩ mũno rĩ, nĩ makuonania atĩ ũrĩa ithuĩ andũ mũndũ wĩtĩkĩtie Jesu Kristo na ũhotani wa Jesu Kristo tũrĩ ahotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na rĩrĩa tũkĩrĩ rũgendo-inĩ rũrũ rĩ, maũndũ maingĩ mũno nĩ mokaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Nĩ ngwĩraga andũ a gĩthũngũ ta rĩu hĩndĩ ĩno betũrũ ĩrongereirwo, arĩa tũkĩhũthagĩra na ithuothe nĩ tũhũthagĩra, tũgakĩmenya atĩ maũndũ nĩ mekuongerereka. Indo cia nduka nĩ cikuongereka tondũ igĩhũthagĩrwo maguta nĩgetha igĩtũkinyĩre ciumĩte kũrĩa igĩthondekagĩrwo. Na ũhoro ũcio ũgakĩrĩ wa kũmaka mũno, wa gũkĩmakania. Na andũ arĩa ta ithuĩ tũkĩhũthagĩra betũrũ, ta rĩu rũcinĩ kĩndũ thinaca na ndagĩka 10 ndakinya Gĩthũngũri, betũrũ harĩa njĩkĩraga maguta, ndona watchman anjĩra aca gũtirĩ ũmũthĩ. Ndakiuma ndauga ona makĩongereirwo kaĩ mekwaga, no nĩ ngũmenya nĩ megũkĩnginyia. Na tondũ arĩa mũkĩtũnyuaga maguta ũikĩrĩte rũcinĩ ta rĩu kwĩna heho, ma nĩ mokaga wega gũkĩra rĩrĩa gũkĩrĩ na riũa. Ndakĩmenya ndagĩũka ndagĩkĩra banana ngĩmenyaga no ona itangĩonire no makĩnginyirie. Na maũndũ macio nĩ maũndũ maratũmakia ũrĩa tũgũkorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. Thutha wa maũndũ maya kũgĩa goro rĩ, tũkũmaka, tũgũikara atĩa? No andũ a Ngai arĩa twĩhokete Mwathani toguo twana maũndũ marĩa arĩa twĩtĩkĩtie rĩ, nĩ tũkuona atĩrĩrĩ, maũndũ macio na mongerero ma mũtũrĩre, angĩkorwo Mwathani nĩ atoririe gĩkuũ mũtharaba-inĩ, ona andũ arĩa tũmwĩtĩkĩtie no tũgũtoria maũndũ maya, ona maũndũ mongererwo. Rĩrĩa tũkĩrĩ bamĩrĩ-inĩ citũ, ĩndĩ mwe ithuku ithingithia ciũkaga thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ũgathingithio nĩma ũkaigua nĩ ũthingithĩtio, na nĩma ũgakĩrigwo nĩ hanjĩhĩtie. No tũgakĩmenya atĩrĩrĩ, o ũguo Jesu atoririe gĩkuũ rĩ, ona bamĩrĩ itũ kũu tũthingithagio, tondũ nĩ tũthingithagio rĩmwe. Rĩmwe mũndũ ahota kũmeneka kũrĩa waciarirwo, kũrĩa wahikire, ũgakorwo no gĩthingithia gĩthingithirie, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkorwo wĩ hamwe nawe. Wathiĩ kũrĩa mũrutaga wĩra, gũtirĩ mũndũ ũrakuona, tondũ ona andũ marona o ũrĩa ũngĩka nĩgetha wĩra waku ũgwe, o ihĩtia rĩoneke ume wĩra-inĩ. Ithingithia icio cia mũtũrĩre rĩ, cia mũndũ rĩ, Jesu Kristo angĩkorwo nĩ atoririe gĩkuũ, wona twamwĩhoka, tondũ Jesu mũndũ ũtehĩtie rĩ, thakame yaitirwo ĩtarĩ kaũgũ rĩ, nĩkĩ ekĩte? Ona ithuĩ rĩmwe noguo mũndũ eyũragia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, agakĩũria atĩrĩrĩ, ĩ rĩu karĩ atĩa ahĩtĩtie? Wageria gwĩthuthuria, wathiĩ mbere ya Ngai, no ũtindĩkirwo ũgatindĩkwo na gũkũ. Biacara ya hara ũgakĩaga kĩene, mũtumia ndarenda gũkuona kana mũthuri ndarenda gũkuona, tondũ ndũrĩ kĩndũ mũhuko, tondũ ũgĩthirire wagĩthira. No angĩkorwo Jesu Kristo nĩ atoririe gĩkuũ rĩ, mũndũ wa Ngai tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmaka, tondũ macio mothe matũkoraga rĩ, no megũgĩtorio. Ona rĩrĩa nĩ tũrutire mbeca cia higa mũno, na tũtigũtiga kũruta, no tondũ mwaka wa mũcatha no nginyagia ũkarĩka. Ihĩngĩca iria ciũkaga rĩ, tondũ twĩhokete Mwathani watoririe gĩkuũ mũtharaba-inĩ rĩ, icio ciothe no cigũtorio. Ndakinya hau ndirikanaga maũndũ mamwe, na rĩrĩa mũndũ arakwa ririkana tũmaũndũ tũrĩa ekaga e mũnini. Rĩrĩa twareragwo rĩ, he andũ amwe matuonetie kugaga maũndũ, na nginya ona niĩ ngĩkora, tondũ rĩrĩa ũndũ waritũha mũno rĩ, nderaga mũndũ ũcio ũrenda gũthakĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkũmenya na ma. Niĩ rĩ, ndionaga ũndũ njogu, na ngauga na, ona amwe matarĩ matoĩ gĩthũngũ nĩ maugaga, there is nothing elephant, gũtirĩ ũndũ mũnene. Na angĩkorwo gũtirĩ ũndũ njogu mũndũ wa Ngai rĩ, tondũ njogu ĩyo yũmbĩtwo nĩ Ngai rĩ, no tũgũtoria maũndũ marĩa maratũgĩta hinya. Ona ũcio ũngĩ twaugaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndinainaga nderu, na niĩ ndiarĩ ona ĩmwe. Ona atumia arĩa matameraga nderu, nao no maugaga o ũguo. Andũ a Ngai, rekei tũtige kũmakio nĩ maũndũ marĩa maroka, ihĩngĩca na ithingithia iria cigũka thĩ na mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ Jesu witũ nĩ atoririe gĩkuũ. Mwathani amũrathime tũgĩkĩra wĩtĩkio atĩ na ma gũtirĩ ũndũ ũgũtũtoria, tondũ Jesu Kristo nĩ atũkuire na agĩtũrĩhĩra thirĩ mũtharaba-inĩ. Tũtirĩ thirĩ wa mũndũ, tũticong'ihĩte ha mũndũ, ona gũthaka tũgũthaka, tondũ Jesu Kristo aitire thakame nĩgetha tũtorie gĩkuũ na tũgĩe kĩrĩa tũtarĩ, tondũ Jesu nĩ atũtoraririe mũtharaba-inĩ. Mwathani arotũrathima tũgĩthiĩ na wĩtĩkio wa ũcio wa gwĩtĩkia Jesu nĩ atũkuire maũndũ mothe. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno, tũgakwĩra nĩ wega tondũ kiugo gĩaku kĩigana tawe. Watwĩra tũtige gwĩtigĩra tondũ hinya ũrĩa wariũkirie Jesu ũkĩmũruta mbĩrĩra-inĩ, ũcio nĩguo hinya ũrĩa twĩhokete. Nĩ wega Mwathani, twerũhĩrie hinya. Thengio nĩ ũndũ wa iheo ici twoka nacio, wĩ mũhothi wa kwĩyendera, ĩ mĩhothi ya ngatho, ĩ mbeca citũ cia project na icunjĩ ciothe iria twaruta kanitha-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũhoya Ngai twĩna wĩtĩkio atĩ kĩgongona gĩkĩ tũtungataga nĩ kĩrĩaragia maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Ũkĩamũkĩra iheo ici, tũteithie na ithuĩ gũkwĩrutĩra ta igongona rĩ muoyo na igongona rĩna mũtararĩko mwega mbere yaku, nĩgetha watwĩtĩkĩra igongona ritũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokerie ngatho. Tuikare thĩ ndagĩka nyinyi mũno, nĩ ngũria Wacaga oke arie kaũndũ karĩa ekwenda kwaria, na tondũ indo iria Wacaga enacio ciĩ compound ĩno ya kanitha, rĩu no mũhaka mũikare kĩwatho gĩa kanitha. Koguo ngari ĩyo ĩ hau ndĩrĩhingũrwo nginya rĩrĩa ndĩrĩheana kĩrathimo, tondũ tũngĩka ũguo nĩnjũĩ nĩ tũgũtonya mehia-inĩ. Thengiũ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũkĩhe mweke ngwete o kaũndũ, na nyambĩrĩrie ndĩkĩmũgeithie. Mũrĩ ega? Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ manjũĩ gũkũ, njĩtagwo Mũngai wa Wacaga, na Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndirĩ mũgeni kanitha ũyũ, nĩ njũkaga maita nĩ njũkangĩte maita maingĩ, na nĩ ngiraga ũguo na rĩmwe ngeciria gũthoma gũkũ na itarĩ na mũbango na ngoka. Ũmũthĩ tũgũkĩte twĩna mũbango tũmĩtwo nĩ ngavana wa Matangi kũmũrehera mbegũ cia kũhanda na kũmũrehera mĩtĩ ya avocado na fertilizer. Mũbango ũcio nĩ mũbango ũrĩa wambĩrĩirio nĩ ngavana wa Matangi nĩ ũndũ wa kũ empower kana gwĩkĩra hinya mũtũrĩre-inĩ wa andũ a gũkũ Kiambu, na nĩ mũbango ũthiĩte ũgĩthiaga na mbere. Nĩ tũrakoragwo na mũbango ũngĩ wa kũheanĩra indo icio na gũkũ nja, no tũrona mũbango ũcio wa kũheanĩra na gũkũ nja ndũrakinyĩra andũ othe. Nĩ kũrĩ andũ mararemwo nĩ gũka kũrĩa kĩharo na makaga kuona mweke wa gũkĩheo mbegũ. Na rĩu tũroiga, ngavana wa Matangi aroiga nĩ tũrĩcianagĩra kanitha-inĩ. Ũmũthĩ nĩ tũthiũrũrũkĩte makanitha mothe ma gũkũ Nyathũna, na nĩ mothe nĩ mekũheagwo ũmũthĩ, na nĩ gũkiuma na igai rĩa gũkũ St Mark andũ a gũkũ. Twĩna mbembe haha nja, mbegũ cia mbembe, twĩna mbegũ cia mboco, na twĩna fertilizer, na twĩna mĩtĩ ya hass. Na hihi tondũ indo icio ciahota gũkĩaga gũkĩigana andũ othe, atĩ o mũndũ agĩkua indo ciothe iria ithatũ, iria ithatũ, iria inya rĩ, nĩ tũgũthiĩ, nĩ tũkwenda tũhoe tũgĩe na mũbango mĩtĩ ya hass, tũhe arũme arĩa mekuo, nacio mbegũ cia na fertilizer, nacio mbegũ cia mbembe, mũndũ akua mbembe, agakua mbembe na fertilizer, akua mboco, agakua mboco na fertilizer, no cingĩtigara no cianyu itikuma kũ? Itikuma gũkũ ingĩtuĩka nĩ igũtigara. Cingĩtigara no mũndũ no akue fertilizer na akue mbembe na akue mboco, tondũ ũmũthĩ kanitha ũyũ na nyonaga ũkĩrĩ nĩ ũkoragwo na andũ aingĩ ũmũthĩ, anga ndiũĩ kana nĩ weather, hihi gũtinagĩkorwo na andũ aingĩ mũno. Andũ a gĩthũngũ, andũ arĩa mathomaga English service, onao nĩ tũmaheire arĩa makorereire twahota kwĩbanga, no namba nene nĩ ĩgũkoretwo yathiĩ tũtebangĩte. Koguo arĩa mahotire gũkorwo makĩoya nĩ tũkĩmaheire. Mũbango ũrĩa twĩnaguo nĩ mũbango mũhũthũ, tondũ indo ici nĩ mũkĩũĩ nĩ cia thirikari. Nĩ cirenda accountability. Twĩna fomu ĩrĩa tũkũiyũria na no rĩtwa rĩaku na ID number na namba ya thimũ, nĩ tondũ maũndũ maya mothe, indo ici itikĩrĩ cia mũingĩ na nĩ cioditagwo, nĩ cikĩtwaragwo kwa auditor nĩgetha gũkoneka mũndũ wĩtagwo gũna nĩ akuire mĩtĩ ya haci na agĩkua fertilizer, o kaũndũ kahũthũ. Koguo rĩrĩa twatua kũheana, twarĩkia mũbango wa kanitha, twarĩkia kanitha, no raini tũkwara harĩa, mũndũ agathiĩ akĩandĩkagwo rĩtwa rĩake na ID number na namba ya thimũ, agakĩheo kĩrĩa egũkorwo akĩenda. Ũguo noguo ngwendaga kuga, mũtungatĩri, ndirĩ na ũndũ ũngĩ, na ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩhe handũ. Thank you very much. Rĩu twakiuma harĩa nja, andũ nĩguo megũthiĩ maheo mbembe na maheo mboco. No bwana wacaga tũmĩki request ĩmwe. Nĩ ũranjigua? Wĩre gavana atũheage irio mbura ĩtanatuĩka. Tũheagwo kĩrĩa kũhanda mbura ĩtaneka atĩa? Ĩtanatuĩka, tũkaingĩrana na mbegũ na mbura tũgatwarana. Ikara thĩ, thank you. Ĩĩ. Thank you very much. Rĩu twakinya hau tũgwĩka kaũndũ kangĩ ka ndagĩka nyinyi, tondũ nĩ mũĩ tũtirĩ twathoma ithabu ritũ rĩa mwaka ũyũ, no ti mwaka ũyũ, last year, na nĩ ngwenda ũmũthĩ tũrĩthome tweherere, na nĩ tũkũgeria gũthiĩ na njĩra nguhĩ, ndagĩka nyinyi. Twĩna auditor mũgeni. Nĩ mũĩ tũtũrĩte na mũndũ wĩtagwo Kĩgũndũ mĩaka hakuhĩ 30, na tũrakinya ihinda tũraigua kũringana na watho nĩ tũkwenda gũcenjia. Twĩna auditor mwerũ na nĩ arũgamĩrĩirwo nĩ madamu wĩtagwo Charity wa Ndung'u. Arũgama haha nĩ ekũmwĩra hau hangĩ we nũ, tondũ nĩ oĩ kwaria na nĩ aragia. Koguo nĩ ngwenda kũ invite our treasurer. Na ũndũ ũcio ũngĩ, ithabu ritũ nĩ tũrathire digital, koguo rĩgũkorwo rĩ harĩa screen-inĩ. Twĩna maratathi o manini mũno, no nĩ tũrenda kweherera paperwork rĩu. Githĩ tiguo bũrũri ũrathiĩ? Koguo maũndũ maitũ mothe nĩ megũkorwo me digital. Koguo na ũrĩa ũtegũkorwo na karatathi kau, at least nĩ egũkorwo akĩona ithabu on the screen. Kindly mũtũtware within the shortest time possible. Madam Treasurer, karibu. Kanitha, Mwathani agocwo. Nĩtũthiĩte o wega. Nĩ ngwenda kũ invite Charity atũtware atũthomere ithabu rĩa 2025. Karibu, Charity. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo mwerwo, njĩtagwo Charity wa